O mwaka gũkũ bũrũri-inĩ atumia 3,000 nĩ marwaraga mũrimũ wa fistula, na ataaramu marauga kũrĩ na ũhotekeku wa mũigana ũyũ gũkorwo ũrĩ igũrũ gũkĩra namba ĩno, kuona kũrĩ aingĩ makiraga na ndwari ĩno, tondũ mũrimũ ũyũ ũgwetanagio na gĩconoko, na kwoguo aingĩ makaga kwĩyumĩria. Mũtumia ũcio ndangĩthiĩ kanitha, mũtumia ũcio ndangĩthiĩ thoko, mũtumia ũcio ndangĩthiĩ kĩama, mũtumia ũcio kũrĩa angĩ makorwo matetwo nĩ athuri ao, mũtumia ũcio agateo nĩ andũ a itũũra, gũtirĩ mũndũ mũceragĩra tondũ gwake no gũikare gũkĩnungaga mathugumo. Mũrimũ wa fistula ũnyitaga atumia makĩgĩa ciana, angĩ makarwara kumana na mĩtino, na rĩmwe ũkaumana na ũkũrũ. Ataaramu maromereria arwaru a fistula maumĩre kũrigitwo, nao andũ a nyũmba ciao, arata na andũ a itũũra makorio mahĩmbĩrie arwaru aya na kwaga kũmathutũkania, amu mũrimũ ũyũ nĩ ũrigitanagwo na kũhonwo. Rĩrĩa mwana arauma njĩra-inĩ ya mwana nĩ ahinyaga mahĩndĩ marĩa manini makahinywo, mĩberethi ya mathugumo kana njĩra yake ĩgatũrĩka, ũũ atĩ kĩoro kana mathugumo marĩrutaga mo mene matena control. Mũtumia ũcio akorwo na thĩna mũingĩ mũno, no athondekwo ainũka arĩ mũndũ mũgima, na tũkamwĩka follow up na agakorwo mũndũ mũhonu. No atumia aingĩ ta ũyũ maikaraga na thĩna mehithĩte. Mũtumia ũyũ ũrĩa tũgwĩta Mary Muthoni aikarĩte na mũrimũ wa fistula kwa ihinda rĩa mĩaka 7. Kire thutha wa kũgĩa kana, ngĩkorwo thutha wa kũgĩa kana nĩ ndĩrakorwo ngĩthira kahinda kanini, no ndiamenyaga atĩ nĩ thĩna wĩho. No thutha wa gũikaikara nĩ ndaiguire andũ makiuga atĩ gũkoragwo ũrĩ thĩna, ndĩracoka ndaigua kwa Inooro magĩtangatha, ndĩroka ngiuga nĩ ngũka kũrora kana nĩ thĩna ngoragwo naguo kana ti thĩna. Rĩrĩa ndĩrokire nĩguo ndĩrerirwo nĩ thĩna mũnene na nĩ ũthondekagwo, no ndireciragia atĩ nĩ ũthondekagwo. Ndaĩrwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ ũthondekagwo, na nĩkĩo gĩtũmĩte njũke nĩgetha thondekwo. Akauga nĩ ruo atangĩhota gũtarĩria, kuona ona mũciĩ wake nĩ ũkoretwo na thĩna. Na thĩna ũyũ nĩ affectaga family tondũ for one, mũthuri nĩ agũtenga mũtumia wake, akona atĩ ndakwenda gũikara na mũtumia ũcio. Ũndũ wa kerĩ, mũtumia hingo ĩrĩa kĩoro gĩake kĩaumĩra njĩra ya mathugumo, kana ona akorwo nĩ arethugumĩra, nĩ akoragwo akĩigua atĩ ndagĩrĩire ona gũkorwo agĩthiĩ mbere wa andũ. Koguo akorwo nĩ arathiaga rĩngĩ handũ kũruta wĩra, nĩ ũkuona mũtumia nyaikara mũciĩ ndakũruta wĩra ũcio. Okorwo nĩ arathiaga mũingĩ-inĩ ndarenda kumĩra tondũ ndarenda thĩna wake ũmenyeke. Ũkona mũndũ ũcio ona kinya psychologically nĩ affected. No towe tu, mũtumia ũyũ ũngĩ ũrĩa tũgwĩta Jane Nyagũthiĩ arauga thĩna wake waumanire na kũgĩa ciana 2 mĩaka 4 mĩthiru. Akauga atũraga na tauro cia ũtheru hĩndĩ ciothe, na atĩ nĩ ethemaga andũ mũno. 18 ndarĩa twana twakwa twa mahatha twĩrĩ, kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ngoretwo na thĩna ũcio, na no nginya njikare hĩndĩ ciothe ndĩna padi, koguo ingĩaga gũkorwo nayo no ngome. Na nĩ ruo rũrũ kambĩ ĩno ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũikara kiumia kĩmwe yũkĩte kũnina. Gũkũ thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ kiuga nĩ mareharĩria kũheaga atumia ũtungata ũyũ hĩndĩ ciothe gũtarĩ marĩhi. Nas county government ya Nyĩrĩ ĩkanyitanĩra na partners metagwo Flying Doctors Foundation na M-Pesa Foundation na Royal Media Services, tukera atumia arĩa mena mathĩna macio moke gũkũ PGH meko screening over next few months, tondũ twakĩanjĩrĩirie October tũgĩthiĩ Bungoma, rĩu twĩ Nyĩrĩ, no rĩrĩ ti rita ritũ rĩa mbere gũka Nyĩrĩ. Nĩ twokĩte gũkũ 2019 na tũkĩona kwĩna thĩna within the county, onako gũkũ gũkĩrĩ na kĩrĩa, no tũkiuga no mũhaka tũcoke rĩngĩ tũgĩteithia arĩa magĩtigĩtwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ mũrimũ ũkoragwo na thoni, na arĩa makoragwo naguo makanyararwo mũno matũũra-inĩ, no nĩ mũrimũ ũngĩhonwo, no aingĩ matikoragwo makĩyumĩria kwamũkĩra ũrigitani, magathiĩ na mbere kũũrio metĩkĩre kwĩyumĩria, kuona nĩ mũrimũ ũngĩhonwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.